Gikundi giki kia atumia a ndigwa gicemanĩtie kwa Beatrice wa Nai itora-inĩ rĩa Mwego mwena wa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri. Mokĩte kũnyitanĩra hamwe mahoya-inĩ, gũkenanĩra, kũninanĩra ihoru na gũtara irathimo ciao. Gikeno kimwe gikundi cia atumia a ndigwa iria ikoretwo igicokanĩrĩrio nĩ mutumia umwe mũhunjia TJ wa Gikũ na mworoto wa gũteithĩrĩria atumia a ndigwa kũnyitana. Their sidelines na niguo nikio giatumire njike ati ndimacokanĩrĩrie among them twa macokanĩrĩria ikundi ici noguo magũkorwo makanjira atiri cerera nyinangania thione nyinangania tuke oreo nĩ tuonire ati atumia amwe nĩ maraurĩrwo arĩa angĩ matirĩ na nyumba arĩa angĩ marathiĩ kilomita ĩmwe gũcaria maĩ tukiambĩrĩria kũmagũrĩra matangi tukiambĩrĩria kũmakĩra nyumba tukiambĩrĩria kũmakĩra icigo cia ngũkũ na tukiambĩrĩria na kũmahe mbũri. Atumia aya nimakenaga gũcemania amu nĩmagĩaga na ihinda rĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa mamathumbũraga ta kũnyũrũrio na kwagĩrwo gĩtĩo nĩ andũ amwe a matũra mao. Aigua nĩ ũkũnyũrũrio nĩ ũkwĩrwo maũndũ matarĩ mega no ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩhoya mũno ũgakorwo ndũngĩhotwo nĩ acio maragũthĩni. Mũndũ uma mũhinyĩrĩrĩku akona riu ona ni ndikire muhinyiririku akorwo ni aguthua okaigwa ati akanita ahonire tondu ni kukaga kiundu kia mwanya mundu akagia na gikeno kia mwanya na nginya ona uguthuaga okaigwa ni ukinyukirie wega. Tuli gikundi-ini giki ni tumanagiriria tondu ni uiguaga o mundu ni ari na mathina ukaigwa umiriirio twathie tukaria na tukahoya tukaigwa tumiriirio ukaigwa we toe wina mathina. Wagi wa mbeca na irio na amwe guthĩnĩka nĩgwa guikara nĩ mathĩna mamwe ma marĩa mamenyerete. Mamwe ma mathĩna maya nĩ manyihanyihagirio gikundi-inĩ gĩkĩ amu amwe ao nĩ mateithĩkĩte na gwakĩrwo nyũmba njerũ. Itora-inĩ rĩa Kĩaragana tũraingĩra mũciĩ wa Eunice wa Geci araraha gĩkeno gĩa gũteithĩrĩrio gũthama kuuma nyũmba ngũrũ nginya ĩno njerũ ya rumu 2 cia gũkoma metha-inĩ na ha kũrugĩra. Ndirathuraga nginya ageni ngarigwo nginya ndingĩkate ona mahoya niĩ ndirendaga tondu riu magũgĩikara kwa ageni acio riu mangĩgĩikara no riu nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondu wa rĩrĩ nĩ nyonete riu gwa kũiga ageni kanitha andũ a kanitha nĩ marĩonaga gwa gũka gũkecera ona ageni ta inyuĩ no mũrĩonaga gwa gũka gũikara tondu niĩ tene ndiranaga gwa gũikara ka gwa kũiga ageni. Wanjikũ augĩte gĩkundi gĩake gĩakĩire atumia 43 nyũmba nginyagia rĩu akiuga tabarĩra ĩno nĩ coketie riri na gĩtĩo kũrĩ atumia aya a ndigwa. Andu mena shavi cia kiria cia nyumba na this season turaka 7 itigaire igere na before next week tukorwo na nyumba tu completed 43 rĩu ciugo cia ngũkũ ni twakĩte ciugo 40 na riu season ni twakaige ithano koguo nitukuona ciugo 45 na ciugo ici tumaheaga ngũkũ na tukamahe 3 months feed riu no mahota kuria matumbe no mahota kwendia na magie na income. Ona gũtuĩka kũrĩ na igĩna iria thirikari nene ĩkoretwo ĩigĩte kĩheri-inĩ nĩ ũndũ wa gũteithia atumia a ndigwa maugĩte no makene makiria korwo kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũmarũmbũiya o ene matekũgucanĩria na atumia angĩ. Handũ ha gũikara nĩ kimwe kĩndũ iria irĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ no atumia aingĩ a ndigwa nĩ mekoraga hatĩka-inĩ matarĩ na handũ mangĩta hao no rĩu Wangeci na angĩ mena handũ mangĩta mũciĩ thutha wa ũteithio ũcio wa gwakĩrwo nyũmba. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩkieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.